Thiko ya keri kirumanĩrĩrio ithurano cia kamĩtĩ itiganĩte Bungeiini no ithiĩte na mbere mogarũrũku magĩkwo harĩ utongoria wa nyingĩ cia kamĩtĩ ici. Ithanwa rĩa kweheria rĩgathiĩ na mbere kũgwĩra Athiriti akuhĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Gachagua, kũrĩa thiko ya keri kirumanĩrĩrio mathiĩte na mbere gũthengio kamĩtĩ-inĩ itiganĩte. Ũmũthĩ mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo James Gachagua akĩeherio gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya wonjoria. Ithenya rĩake rĩkĩiyũkio nĩ mũmbunge wa Ikolomani Bernard Shinali, gũkũ nake mũmbunge wa Aldai Marian Keitani agĩthurwo ta mũnini wake. An action plan which we are recruiting immediately as early as first week of April, so that we are clear on what we are working as a team. I am not the chairman to decide on my own. I want us to work as a team. Some of us, the members, will be proposing for a very in-depth inquiry into the matters pertaining SACCOs and also the loss of money in Cusco, so that we can have a proper investigations conducted by the committee and we come up with a report which can be tabled. Kweherio gwa Gachagua gũkarũmĩrĩra kweherio kwa mbunge angĩ arĩa maroneka kwaga gũcuhĩrĩra mwaho wa thirikari, arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũreheririo gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya bajeti, Wanjiku wa Mũhĩa ũrĩa ũreheririo kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano wa gĩtarũ kĩa Afrika, gũkũ nake Gathoni wa Mũcomba akĩeherio ta mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya gũkinyanĩrio gwa gatiba. And that time my name was also forwarded from the president. That's why the members voted for me. That's why I also know it is politics that you have also been given that slot, and I really do not carry anything. For Honorable Farah, he has confirmed to me that yes, somebody told me he was not contesting, but someone misled me. He meant he was not contesting for the chair. Mogarũrũku no mahanĩkĩte kamĩtĩ-inĩ ingĩ, kũrĩa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩcagũrĩte mũmbunge wa Seme Dr. James Nyikal ta mũikarĩri gĩtĩ, nake Patrick Mũnene Wachuka igamba ng'ombe akĩiyũkia gĩturwa kĩa mũnini wake. Gũkũ nake mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria agĩthurwo ta mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka, nake mũmbunge wa Narok ya irathĩro Aramat Lemanken agĩcokio ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. Nayo kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie rĩu ĩrĩterebagwo nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka, gũkũ nayo kamĩtĩ ya gĩthomo ĩgĩthiĩ na mbere gũtongorio nĩ mũmbunge wa Tinderet Julius Meli, gũkũ nake mũmbunge wa Kasipul Kabondo Ivo Bara agĩthurwo ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ gĩturwa-inĩ kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa gũkua kwa mũmbunge wa Malava mũtigaire Malulu Njendi. Ona kũrĩ ũguo ndũgamano na mwaho-inĩ ũmwe no ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Kwa mũhiano ndũgamano ĩkĩyumĩria mũthĩ wa ira gatagatĩ ka ambunge amwe kumana na njĩra iria ithurano ici iratabanirio nacio, ambunge magĩtarĩria gũthing'ĩrĩrio gũcagũra atongoria a kamĩtĩ ici. It as it may, politics is what it is. Even us, wherever we are, you don't know when your day is coming, but definitely your day is always coming. My colleague Mumina has put it clearly that this was negotiated democracy. When there is negotiated democracy, there is no democracy for any woman chair to present yourself for nomination or election. You will find terribly how many men are seated here. Hadi Kamiti TV, Ithurano wa Mwangi.